Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaisho gwenetha mwagatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri kenda mweri-inĩ wa December tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ nyambĩrĩirie na kũrora nĩ marĩkũ mahĩtũka ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria maũndũ megiĩ thukuru gĩthomo gĩa CBE na mũno makĩria ĩkamũrĩka ũrĩa arutwo magagĩkorwo magĩthuranio nĩgetha makorwo makĩingĩra kĩrĩa gĩtagwo senior school gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa mbere gĩa gĩthomo gĩa CBE nĩ marĩkĩtie gwĩka kĩgeranio na kĩgeranio gĩkĩ kũratuĩka atĩ moimĩrĩra nĩ megũgĩkorwo makiumĩra kiumia gĩkĩ na aciari marerwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩheo moimĩrĩra maya nĩgetha methagathage na makĩharĩrie mbeca na maũndũ marĩa mangĩ mũrutwo angĩgĩkorwo akĩbatara no ngathĩti ĩno nĩ ĩrenda gũtarĩria ũrĩa arutwo magathuranio makorwo makĩingĩra senior school revealed how to get top senior school slots ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ĩno yothe ti aciari aingĩ makoretwo magĩtaũkwo actually ona arimũ amwe makoretwo magĩtaũkwo maũndũ maya mothe ma gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE nĩ maũndũ makoretwo mekĩrigano ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageria gũikia kamwene ni maũndũ-inĩ macio mothe ngathĩti ya The Standard the ID scandal ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria icanjama cia wendia wa ibandĩ na passport andũ nĩ makoretwo makĩendia nĩ abitha thirikari nĩ makoretwo magĩthũkũma na njĩra nene mũno kũratuĩka atĩ gĩbandĩ gĩa bũrũri nĩ gĩkoretwo gĩkĩenderio andũ matarĩ a ũndũire wa Kenya maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka o kũmaendera President William Ruto oigire atĩ maũndũ megiĩ ũthũrimi andũ makĩheo ibandĩ atĩ maũndũ macio nĩ mathira nĩ kũririkana kaũndũ gaka nĩ kaũndũ agwetete na kũrĩa mwena wa North Eastern na agĩcoka akiuga atĩ andũ marĩheagwo ibandĩ gũtarĩ ũthũrimi andũ aingĩ na ataaramu a maũndũ ma ũgitĩri nĩ macokire kwambũrũrũka na makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire president no hĩndĩ ahingũra mũrango wa atĩ bũrũri wa Kenya no ũkorwo ũkĩingĩrĩrwo nginyagia nĩ itoi rĩu maũndũ no ta ũrĩa andũ maugĩte nĩ kũratuĩka ibandĩ nĩ iheanĩtwo na njĩra nene mũno kana tuge kwendio na njĩra nene mũno ikenderio andũ matarĩ a Kenya ona no gũkorwo tũgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 andũ amwe arĩa magakorwo magĩtuithania ithurano ici ona matigakorwo marĩ a Kenya ngathĩti ya People Day ngathĩti ĩno rĩga Kalonzo Musyoka's bold strategy for 2027 na mĩbango na maũndũ marĩa Kalonzo areka agĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria make nĩ oigĩte nĩ arenda kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president koguo ngathĩti ĩno ĩratarĩria mĩbango ĩrĩa nayo nĩgetha akorwo agĩteng'era ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha gĩtĩ kũrĩa State House mwaka-inĩ wa 2027 na nebanga atĩ ũririkane ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ibataraga mbeca nyingĩ mũno twanerwo atĩ nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga gũgĩkorwo gĩka kambĩini ĩkĩene ũbatiĩ gũkorwo wĩna ciringi tanyihĩire birioni 15 koguo Kalonzo no mwaka akorwo nĩ arebanga maũndũ megiĩ mbeca ithurano no ikoragwo igĩbatara ningĩ timu nene mũno nĩ ũrabatara agents nĩ ũrabatara mawakiri nĩ ũrabatara volunteers na nĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 nĩ ũrabatara ataaramu angĩ ta ataaramu a maũndũ megiĩ ũkinyanĩria nĩ ũrabatara agents maũndũ macio mothe ngathĩti nĩ ĩratarĩria Kalonzo Musyoka ebangĩte atĩa maũndũ macio wenda kũmamenya ũgũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Day macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ kũrĩ andũ 26 manyitĩtwo kũratuĩka aya makoretwo gĩcanjama-inĩ kĩa wendia wa ibandĩ haha ngĩaria ũhoro wa ibandĩ ndararia nginya ũhoro wa passport no ũndũ ũyũ wothe nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kĩnene kũrĩ wathani warutĩtwo nĩ President William Ruto atĩ ibandĩ iheanwo rũgongo rwa bũrũri wa Kenya gũtarĩ na maũndũ megiĩ ũthũrimi andũ othe haha bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ moigĩte nĩ ũndũ wa mwerekero ũyũ wa president na makiuga nĩ ũgwati wahingũrĩrwo bũrũri na atĩ nginya itoi rĩu no ikorwo na kamweke ga gwetha ũndũire wa bũrũri-inĩ wa Kenya tũhote gũkorwo na ũgwati wa itoi iria ikoretwo igĩcema kũingĩra bũrũri wa Kenya gũkorwo na cionire kanya ga gũkĩingĩra no ndeto ona ikoimbũka ibandĩ nĩ ikoretwo ikĩenderio andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya na mũno maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa North Eastern tareke gũtarĩria ndeto ĩno wega o kahora hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto arutire mwerekera wa atĩ ibandĩ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya iheanagwo oro ũguo ta gĩtheri gũtarĩ maũndũ ma ũthũrimi andũ aingĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kũgĩa magĩrĩ na ndũhiũ nĩ gwatuĩkaga atĩ mĩaka mĩingĩ aikari a kaunti cia Mandera Wajir Garissa ũndũ ũmwe na Isiolo nĩ moigaga na tũngerere nginya Marsabit aya nĩ moigaga atĩ nĩ marĩ na mathĩna maingĩ megiĩ ibandĩ na wamũkĩri wa motungata ma gĩthirikari tondũ ũtakĩrĩ na gĩbandĩ nĩ kuonania motungata mamwe ma gĩthirikari no makinye handũ makorwo atĩ ndũramamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete hĩndĩ ya atongoria gĩcigo gĩkĩ kĩa North Eastern nĩ macokire gũkĩra makĩhũrĩra president Ruto magĩcoka kũmũgathĩrĩria mũno na makiuga mũthia atĩ nĩ kwagĩa na mũthamaki ũmendete na nĩ kwagĩa na mũthamaki ũramarũmbũiya na mũndũ ũreciria meciria mega ma thayũ maũndũ mamegiĩ atongoria a icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya na mũno athirĩti a President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mt Kenya onao nĩ macokire gũkĩra kũgathĩrĩria President William Ruto mũno na makiuga ũyũ nĩ mũtongoria ũkoragwo na cioneki ona nĩ moigaga atĩ ũthũrimi wa andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ atĩ ũcio nĩ ũndũ
undu wegi muthutukanio na ne muthutukanio utafati gukorwo wi ku bũrũri-inĩ wa Kenya ngĩkorwo tũkwenda kũnyitithania bũrũri ũyũ no mũhaka tũkorwo tũgĩtwarana tũrĩ ithuothe njĩra ĩmwe gũtarĩ andũ arĩa angĩ maraigua kama marathutukanio. Hĩndĩ ĩyo chairman wa kanjo ya wendia wa mahiũ wĩtagwo Dubata Meir oigĩte atĩ Somali nĩ ya Kenya o ta Kenya arĩa angĩ na matibati gũkorwo magĩthutũkanio, na akiuga President William Ruto nĩ ekĩte ũndũ wa kĩoneki kĩnene hĩndĩ ĩrĩa eheretie maũndũ maya ma ũthũrimi andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ. Ũhoro wa andũ gũthũrimwo makĩheo ibandĩ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya ona ti ũhoro ũkoretwo wĩ mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ ti ũhoro warehetwo ro rĩu, ũyũ nĩ ũhoro wa tene. Ũyũ nĩ ũhoro wao kuma mĩaka ya 1960s hĩndĩ ĩrĩa twatĩire na mbarĩ ĩrĩa yetagwo ya macifta. Hĩndĩ ĩyo Somali na Bora na arĩa agĩithĩramu rũgongo rwa bũrũri wa Kenya nĩ moigaga o matirenda gũtarwo ta andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ andũ marenda gwĩkuruhania na bũrũri wa Somalia. Ũguo nĩ meragwo kana nĩ moigaga gĩcigo gĩkĩ gĩtibati gũtarwo tarĩ gĩcigo gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mendaga matarwo tarĩ andũ me bũrũri-inĩ wa Somalia. Thirikari hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩkahe Somalia a Somali kana tuge Somali a Somalia nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ maheo ibandĩ. Nĩrĩo yarehire ũhoro wa andũ gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ cia kĩbũrũri na mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na nĩ kuonekete atĩ andũ nĩ moimaga Somali magacoka kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya makaheo ibandĩ cia bũrũri, na thirikari mĩaka ĩyo nĩ yonete ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati. Maũndũ ma ũthũrimi koguo matinarehwo mũthenya wa ira, nĩ maũndũ marehetwo mĩaka-inĩ ya 1960s no thutha-inĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa na mateta atĩ mũtaratara ũyũ nĩ mũraihu na nĩ ũragithia andũ a Kenya, andũ arĩa hasa nĩ a Kenya a gĩcumari mweke wa kũheo ibandĩ, na magacoka kuga atĩ matiraheo ibandĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, atĩ mũtaratara ũyũ nĩ waraiha. Nĩgetha mũndũ aheo kĩbandĩ gwatuĩkaga mũndũ nĩ athiaga mbere ya kamĩtĩ ya ũthũrimi. Ĩno nĩ kamĩtĩ yakoragwo na macibũ, nĩ yakoragwo na members a military intelligence, no yakoragwo na members a rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi kana NIS, na no yakoragwo na athuri a matũũra, nĩgetha mũndũ ũcio amenyekane kana nĩma nĩ mũtũũri na mũikari wa bũrũri wa Kenya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto eheririe ũthũrimi ũyũ wa andũ gũkũ mwena wa Eastern, andũ aya nĩ macokire gũkũngũiya mũno na makiuga maũndũ nĩ mahũtha. President William Ruto anĩrĩire ndeto ĩno etha barĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũguo rĩanĩrĩra rĩa President William Ruto rĩa kuga gũtirĩ maũndũ ma ũthũrimi rĩokire rĩkĩnina ũndũire waikarĩte makĩria ma mĩaka 60, maũndũ macio mothe magĩcoka gũtuĩka nĩ maitĩrĩrwo thĩ. Andũ gĩcigo gĩkĩ no gũkũngũiya makũngũyagĩra, no atongoria a icigo iria angĩ onao nĩ meraga president atĩ nĩ ekĩte ũndũ mwega, ũndũ ũtarĩ wekwo mbere ĩyo, na ũhoro ũcio ũkĩhana kawagĩkinya hau. No rĩu riboti nĩ ikoretwo igĩũka, na riboti igagĩkorwo ikiumĩra na riboti cia kũmakania. Ici nĩ riboti cia ũrĩa andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya na mũno andũ a gĩcumari makoretwo makĩenderio ibandĩ, na no makoretwo makĩenderio maratathi mangĩ ma bata ma gũkorwo marĩ a Kenya ta birth certificate, na tondũ gũtirĩ maũndũ ma ũthũrimi andũ aya kũratuĩka no gũkĩrania makoretwo magĩkĩrania mĩhaka, na ingĩ nĩ makoretwo makĩheo kana tuge gũkĩenderio ibandĩ cia kĩbũrũri. Ũndũ ũyũ nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ ũrekwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩthurano. Ũma nĩ atĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ a Kenya mangĩgĩkorwo nĩ magaikia kura mwaka-inĩ wa 2027. Hĩndĩ ĩyo maũndũ maya manĩrwo nĩ president, kũrĩ andũ maigire maya nĩ maũndũ marekwo tu no ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. No na mũno gũtiũĩkaine nĩ andũ arĩkũ kana nĩ amahetwo ibandĩ. Ũgwati wothe wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkũririkana ũyũ nĩ ũgwati ũkoretwo ũkiuma Somali, na nĩ twakinya handũ na tũtiramenya nĩ andũ arĩkũ mahetwo ibandĩ cia gũkorwo maingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. No gwĩkorwo nĩ tũhingũrĩire mĩrango itoi iria ciana twagagia kuma bũrũri wa Somalia, na gũkũ ũgwati umaga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania. Nĩ ndoiga ũgwati wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo kiuma Somali, no gũkũ ũgwati umaga nĩkuo President William Ruto acokire gũthiĩ kũhingũrĩra mĩrango, akiuga ibandĩ iheanwo oro ũguo gũtarĩ ũthũrimi. Ũguo nĩ kuga ibandĩ ciaheanagwo oro ũguo ta gĩtheri, kũringana na ndari cia gĩtarano kĩa mwaka wa 2009. Andũ kũrĩa mwena wa North Eastern marĩ milioni 1.15 hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2009. Mandera gũgatarĩrio kwarĩ na andũ 867,400 Wajir kwarĩ na andũ 661,900, Garissa andũ 623,023, Marsabit andũ 290,100 na Isiolo kuonekaga hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ 143,200. No tũgĩkinya ningĩ gĩtarano kĩa mwaka wa 2019 gĩcigo gĩkĩ ningĩ gĩgĩtuĩka atĩ namba ya andũ arĩa maikaraga gũkũ nĩ ĩrũgĩte nginya andũ aya magacoka gũtuĩka nĩ makĩra andũ milioni 2. No mũno President William Ruto ona akĩheria ũthũrimi wa ibandĩ nĩ oigĩte atĩ ekũhitha atĩ ũyũ nĩ ũndũ wekaga nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mĩbango yake ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ciugo ciake hĩndĩ ĩyo ciarĩ ici:
President wigite nasikia ati wananitishia na mambo ya one term. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais na nimekuwa rais. Watanishida aje? Agishoka akiuga leo nimesema hiyo vetting imekwisha. Ogwo hahati horo wathiri twahingurire horo wa kana tugicenjia mutaratara wa miaka 60 ni undu wa maundu megemaine na mwaka wa 2027. Hidio governor wa Wajir witagwo Ahmed Abdullahi ni ashokire nake kurugama akira president usitishwe kuhusu 2027. Shida ilikuwa ni ID, sasa tuko nazo na kura zote za 2027 ni zako. Hidio nake adanduale minister ni ashokire kurugana iguru akiuga ocio horoci wa kweheria uthorimi wa andu makiheo ibadi no igite ni uhoro munene muno na ni uhoro wa bata muno, na akiuga ni ta maraigwa ta andu mahetwo wiathi. Hidio Duale no igite Uhuru Kenyatta, Moi wa Kibaki, Moi ndumwe na president wa biro wa Florida wa Kenya Jomo Kenyatta igite walishindwa na hii kitu. Leo ni kama umetupatia uhuru. Aroria mwadeto Ndi ni maroiga ati namba ya aiki ya kura kuri mwana wa North Eastern nego korwo yongererekete na njira nene muno gukira uria kwana korwo ni undu wa maundu maya magutwika ati andu ni makoretwo magikirania na magagicoka gutwika ni maheo ibadi kana tukigona higo kenderio ibadi. Na haha kura twika mundu roneka no agikorwo akiheo kura ici nyingi giciwini kia North Eastern ni President William Ruto. No hihi ona andu amwe aria magagikorwo magituithania ithurano ici ti kuga ati ni andu a kihumo gia bururi wa Kenya. Mwaka wa 2022 gicigo gike kia North Eastern kiari na aiki ya kura 882 na igiri no naba mutaramu wa siasa aroiga ati na beno nego ikorekia batira muno kwale na andu 882 na igiri aria meyandikithitie no mutaramu wa siasa uri Tomati na Dati ni aroiga na beno nego ikoreya batirite na gikiro kinene muno na ba uria ihana muthenya wa umuthi no gikorwo ati kindu kiria tukuona mwena wa North Eastern ni kindu gikigegia andu na gutwika gutire kuroneka kwina andu aingi muno marayandikithia ta aiki ya kura no na namba ihana ugo data mwaka wa 2022. President William Ruto gicigo giki ahetwo kura 188 na Raila Odinga ni ahetwo kura 378 no President William Ruto agithii na bena gubanga mibango yake ya 2027 no gukorwo ni mathabu atarite akona gicigo kia Mt.Kenya gicigo kia bata muno kia muhete kura na njira nene ageciria ndakaheo kura na njira teo no gwikorwo president ni gwibanga arefanga na mwena toyo wa North Eastern. Where Dati ni aroiga nema William Ruto eheririe uthurimi wa uheani wa ibadi ya kenda gukeguna giuteti mwaka-ini wa 2027 no agikogwo ni Kenya hingurire ugwati na koiga uyu ti ugwati munini ni ugwati munene muno na Dati aroiga criminals ginya hihi ona taitoi no gwikorwo ni cioete mweke uyu gukorwo cigioka bururi-ini wa Kenya na igaikara bururi-ini wa Kenya tondu makire na maratathi makire na ibadi no Dati ona giria na be na kuga uguo aroiga ni uria wiho ni ati ona Ruto no age gukana na kura iria reciria ni akona gicigo-ini giki no ugwati uria rehithiria bururi kana uria undu uyu urehithirie bururi wa Kenya uyu ti ugwati ugukorwo githira ona twarikia ithurano cia mwaka wa 2027 uyu no ko ni ugwati ugutura Adati ona ni aroiga ati wiyandikithie ni uria urathi na mbere wa aiki ya kura bururi wi wothe andu aria meyandikithitie ta aiki ya kura ni andu 100,000 kogwa koria kiuria meha andu aria marakioneka ni moete ibadi kule mwena wa North Eastern no mane ati maya ni maundu magikwo thutha-ini no tene tutigaritie ta mwaka na nuthu nigetha tukinye ithurano cia mwaka wa 2027 mivango na igicoka gutwika ni kubango no yage gubangirwo haha no ko mivango yega ibango thiku tukurora hihi githurano gia kuhiriria tucoke rugano ruru rwa page 1 haha gugwetete uhoro wa andu aya 26 manyititwo ni undu wa maundu maya. Andu aya 26 ni manyititwo kuratuika makoretwo makiendia ibadi na aya ni abithaa githirikari aria kumenyekanite ati makoretwo wira-ini munene wa kwendia ibadi kuri andu matari a bururi wa Kenya. Aya amwe ni andu methini muno maundu-ini maya ni turani na ni abithaa ruhonge rwa immigration andu aya kuratuika mendetie ibadi kwendia na gukoneka waganu uyu ni waganu ukoretwo githerema no gaikorwo ni wahuthirio muno ni rianirira President William Ruto ria kuheria uthurimi wigie uheani wa ibadi gutari uthurimi andu aya ni kwigangara makoretwo makigangara makoretwo makiendia ibadi kuratuika rimwe ni makoretwo makiendia ibadi ici raithi ta cumbi kibadi ugakorwo wina 100,000 ni ugwikorwo kionera kibadi na passport ya bururi wa Kenya. Mundu urenda kibadi na timo Kenya kuratuika ciringi 100,000 ni mbeca ekuruta ihenya muno kwa andu aya makoretwo makiuma ta bururi wa Somali. Aya ni andu makoragwo mena bata muno na ibadi cia bururi wa Kenya. President aniriire weheria ma uthurimi o mweri wa February gakareka undu aniriire kule gwetagwo Wajir na akiuga undu uyu ni ukoretwo kirehe muthutukanio na akiuga undu ucio ni wa kinyamuria no atongoria
uria mugithaniro hindi ne moigite uyu ni uhoro ne moigite uyu ti uhoro wa muthutukanio ne moigite ni uhoro wa maundu megi ugitiri wa bururi na mungithaniro no waigite ati president Murango ahingura Murango ngicoka gutwika ni ugwati na tondu gaka ni kaundu kangicoka gutwika ugwati hindi iria andu aria matari bururi wa Kenya na muno itoi cingikoya mweke uyu cioke ciandikithie ta Kenya macoke maikarage bururi uyu mari otho cia bururi uyu ni gukoneka riu kana ni kuroneka riu maundu maya ni mahanikite o ta uria mung'ethaniro waigite no mahanike kibandi gikoretwo gikendio o toguo ndoiga raithi muno ciringi 1,100 no ni kuri andu makoretwo makenderio kibandi na passport ciringi nginyagia milioni 1 koguo amwe nĩ makoretwo magĩtio nginyagia milioni 1 na nĩ kũratuĩka aingĩ arĩa magũrĩte ibandĩ ici na passport nĩ andũ a kuma bũrũri wa Somalia no thengia wa Somali ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ andũ kuma Tanzania angĩ kuma Uganda angĩ kuma Nigeria aya amwe nĩ arĩa megũrĩire ibandĩ ici na njĩra nene mũno koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo to andũ a kuma Somalia ona andũ a kuma mabũrũri ta macio ma Uganda Tanzania na mũno andũ a kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard Kereria na tũrathiĩ na mbere na gũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa 60 na kana wa wĩyathi bũrũri-inĩ wa Tanzania no gũtirĩ ũkũngũĩri wĩ gũkũ Tanzania ona nĩ tuge nĩ rita rĩa mbere history-inĩ ya bũrũri wa Tanzania gũtarĩ na mambura maya mambura nĩ marĩkĩtie gũkanjwo na thaa ici ũguo na kĩrĩa gĩihũrĩte Tanzania nĩ wagagu mũnene gũkũ nĩ kũndũ kwĩna wagagu andũ maraikara manyitĩrĩre mana na ngudi wagagu roka tondũ kwĩna mũkana wa maandamano merũ maya nĩ maandamano ma gũkĩrĩra ũhotani wa President Samia Suluhu ũrĩa waigire atĩ nĩ aheo kura hakuhĩ ciothe iria ciĩkĩtio kũrĩa Tanzania oigĩte aheo 98% ya kura iria ciothe ciĩkĩtio mũng'ethanĩro na arĩa maroraga gĩthurano gĩkĩ othe nĩ moigĩte gũtiarĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania no Samia Suluhu nĩ akoretwo akiuga andũ arĩa maroiga ũguo nĩ thũ cia bũrũri wake nĩkĩo Samia Suluhu agĩkanjĩte mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ na andũ othe nĩ merĩtwo matikoime mĩciĩ borithi nao nĩ moigĩte maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ timetĩkĩrie na magacoka makehĩta makoiga me tayarĩ kũng'ethanĩra na andũ arĩa mangĩkorwo nĩ mekumĩra bara-inĩ kũrũrũngana andũ othe Tanzania o rĩngĩ nĩ merĩtwo matikoime nyũmba o tiga andũ arĩa maraheana ũtungata ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũtungata wa bata hita mandagĩtarĩ kana andũ ta acio na kwĩna guoya mũnene mũno nĩ ũndũ wa njũragano atĩ ciahota gũkorwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania ta njũragano iria cionekanire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Oktoba 29 makiri ma andũ nĩ moragirwo riboti ĩkoretwo ĩkiuga andũ arĩa moragirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania andũ aya matinyihĩire 5,000 atĩ ta andũ ta 5,000 nĩo macokire gũthĩnjwo na angĩ magĩcoka gũteo o ta Kenya ĩrĩa yanekora maũndũ-inĩ maya maandamano ma Tanzania maratindĩkwo na makahuĩrio nĩ Gen Z arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ magana ma yuthi amwe marĩ o njera nĩ manyitirwo na makahingĩrwo makĩrwo atĩ marĩ na mahĩtia kana mendaga maũndũ ma ũgarũri wa gĩthirikari na makiri ma andũ nao matiũĩkaine kũrĩa marĩ ndoiga makiri nĩ kũrĩa andũ makiri matakoretwo makĩmenyekana kũrĩa marĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo bamĩrĩ ciĩna maithori nĩ ikoretwo igĩetha andũ ao kũndũ guothe makoretwo makĩingĩra mocarĩ makaingĩra njera mationete andũ ao no mũno andũ aya matoya andũ ao kũrĩa marĩ matihotete gũkorwo makĩaria tondũ bũrũri-inĩ wa Tanzania andũ makoretwo magĩikara mena guoya gũkũ Tanzania family imwe nĩ cioya andũ ao nĩ moragirwo na mĩrĩ yao nĩ yacokire kwaga na nĩgetha mone atĩ nĩ mathika kĩndũ family ici kũratuĩka ikoretwo igĩthika nguo theri andũ makoya nguo magathika kana amwe makoya kĩratũ kĩmwe magekĩra mathiko nĩgetha matue nĩ mathika mũndũ wa matue ũhoro ũcio nĩ wagĩthira gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩa kĩeha mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kuonekete tũburi twa mũito mavuri manene mathikĩtwo andũ magana gũkũ Tanzania ũira wothe nĩ wonekanĩte no thirikari ya Samia Suluhu hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoretwo ĩgĩkana thirikari ona ndĩkoretwo ĩkiuga nĩ andũ aigana moragĩtwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩa Tanzania thirikari ya Amerika kũratuĩka atĩ nĩ ĩrutĩire mĩkana kana nĩ ĩrutĩte mĩkana ya gĩthabarĩ kũrĩ andũ aya ũrĩa mangĩkũrĩa kũrĩa Tanzania na nĩ kũratuĩka atĩ Amerika ĩna kĩũngũngwa kĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ kũrĩa Tanzania no ona andũ makĩrakaragio nĩ ithurano Samia Suluhu onake nĩ tuge nĩ president ũtarĩ thoni wagi wa thoni wonekanire o hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ kura hakuhĩ ciothe iria ciĩkĩtio nĩwe waheo no Suluhu ũndũ ũngĩ ekĩte nĩ kwamũra family yake thirikari-inĩ mwarĩ wĩtagwo One Hafidh Mail niwe deputy minister wa gĩthomo na mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ ũcio nake niwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ family yake thĩinĩ wa gĩthirikari agacoka akoya mũriũ wa Jakaya Kikwete akamũtua minister wa governance maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩng'ũrĩkia andũ kũrĩa Tanzania gũkũ Tanzania kũratuĩka andũ nĩ marathagwo no thibitarĩ ikaga kũmamũkĩra andũ nĩ marathĩtwo na andũ mena nguraro thibitarĩ ikaga kũmamũkĩra atĩ tondũ thibitarĩ nĩ ciaheagwo mĩkana ikerwo itikarigite andũ mũndũ ũretwo Kevin Agutu nĩ arathirwo gũkũ Tanzania hĩndĩ ya maandamano macio nĩ athire thibitarĩ akĩaga kwamũkĩrwo tondũ thibitarĩ ciothe nĩ cieragwo itikarigitane cieragwo reke andũ arĩa marathwo makue oro ũguo aroiga atĩ onire tu thibitarĩ imwe yetĩkĩrire tũkũmuoha bandage kĩronda gĩake na mamuoha macokire kũmũrekereria arĩ ona
ruo rwake na makimwira ona worio ndukoige ni ithuĩ twakũrigita kwoguo thibitarĩ nĩ cietigagira kwamũkĩra arwaru no we nĩ ahotire kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu thibitarĩ-inĩ ĩtagwo ya AAR nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ me marĩtwa manene ona matirĩ monekana na aya nĩ kũrekwĩrwo atĩ nĩ kũragwo moragirwo tabarothi wĩtagwo Humphrey Polepole mũndũ worotaga mahĩtia ma gĩthirikari ũyũ arutirwo gwake mũciĩ gwathiĩ ũkũrorwo gwakorirwo thakame nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩonekana hena mwana harakati wĩtagwo Fortunas Buyombe agerirwo gwake mũciĩ nĩ borithi o Dithemba 6 kuma hĩndĩ ndarĩonekana angĩ aingĩ ta atongoria mũng'ethanĩro nao nĩ kũra morĩte nĩ gwĩtigĩra kũragwo na warĩa angĩ matahotire kũra nĩ kũhingĩrwo mahingĩrĩtwo menjera ndeto nĩ iroiga atĩ makiri ma andu moragirwo hindi ĩrĩa internet na thitima ciahoririo no kũrikana nĩ kwarĩ na curfew gũcoka gũkĩhorio internet na thitima no ciahoretio kũratuĩka nduma-inĩ ĩyo nĩguo andũ macokire kũmeme andũ makĩũragwo na mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũkuo gwĩciria hau nĩho mĩĩrĩ yacokire gũthiĩ gũteo ona nĩ gũkoretwo na riboti ciũria atĩ mĩĩrĩ yagĩragwo nginya mocarĩ nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩcoke kũhithanio nĩgetha ũina wa njũragano ũcoke gũtuĩka ndũnonekana mũnene wa ũkinyanĩria wa kĩama gĩtagwo Chadema akĩaria na ngathĩti ĩno na araragia ehithĩte tondũ nĩ ehithĩte aroiga nginya ciana hĩndĩ ĩno ya nduma nĩ ciacokire kũragwo ciana nĩ cioragirwo nginya atumia atĩ kũragwo nginya atumia aritũ mũtumia nĩ mũritũ akarathwo na mwĩrĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgateo ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation andũ twarĩa marekire igeranio cia grade 10 nĩ makamenya mbere ya kĩrĩthimathi kũringana na mũbango mũrikĩru wa gĩthirikari ũyũ nĩ mũbango wa gũtarĩria ũrĩa arutwo megũthuranio nĩgetha makorwo makĩingĩra kĩrĩa gĩtagwo senior school na nĩ kũratuĩka atĩ aciari marendwo maheo ihinda rĩa kwĩbanga na nĩ maũndũ maingĩ megwĩbangĩra koguo atĩ maũndũ maya megwĩkwo tene nĩgetha mũciari akorwo akĩmenya ũrĩa gwĩbanga senior school ĩkaingĩrwo kwambĩrĩria Januari 12 mwaka ũkĩte mũbango wa gũthurania ũrĩa arutwo magagĩkorwo makĩingĩra senior school nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ thutha wa ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra moimĩrĩra ma KJ nĩ kũratuĩka atĩ maya nĩ manĩrĩra megwĩkorwo magĩkĩka mũthenya wa Thursday kiumia oro gĩkĩ ũthurania wa arutwo ũgatuĩka naguo gakorwo ũgĩkwo na njĩra ya electronically no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa arutwo magagĩkorwo makĩamũkĩra moimĩrĩra maya magagĩkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa poto ya NEC kanjũ nene ya igeranio na mũrutwo nĩ agakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa poto ĩno akĩhũthĩra special number o mũrutwo nĩ namba ĩrĩa akoragwo nayo ĩyo nĩyo akahũthĩra gũkorwo akĩingĩra poto-inĩ nĩgetha one moimĩrĩra maya rita rĩrĩ arutwo matikũheo percentage score arutwo maraheo grading ya points kuma point 1 nĩ mũrutwo ũrĩa ũtekĩte wega nginyagia 8 harĩ subject ĩrĩa ya kanana na tuge ya mũgwanja nĩ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno o nĩguo ministry ĩgacoka gũthurania kũrĩa arutwo megũthiĩ thĩinĩ wa senior school final score ĩgacoka gũturanĩrwo na grade iria mũrutwo agĩte thĩinĩ wa kĩgeranio gĩtagwo KPSEA na rĩu hena gĩkĩ kĩngĩ kĩretwo KJSEA no ririkane KPSEA ĩrarũgamĩrĩra 20% hena assessment iria ciĩtagwo continuous cia thukuru nacio nĩ igũkorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩkĩro gĩa 20% 60% nĩ score ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiuma kĩgeranio-inĩ gĩkĩ marekire gĩkĩ gĩa KJSEA guoka nĩ mathukuru he mathukuru marĩa maretwo ma cluster 1 nĩ thukuru iria twĩtaga ici cluster 1 igũkorwo igĩthomithia pathway ciothe ithatũ nĩ kũririkana thĩinĩ wa CBE pathway ikoragwo cirĩ ithatũ hakoragwo na STEM social sciences na ikoragwo na mathako kwoguo national schools kana cluster 1 igũthomithia pathway ciothe ithatũ day schools nacio igũthomithia pathway igĩrĩ arutwo nĩ merĩga gũthura thukuru mathurĩte thukuru 12 harĩ thukuru icio kenda nĩ thukuru cia boarding na harĩ icio ndagweta thukuru ithatũ irĩ thĩinĩ wa county ĩrĩa mũrutwo oimĩte hena thukuru icio ingĩ ithathatũ nĩ thukuru irĩ na kũu hena thukuru ingĩ ithatũ ici nĩ cia cia kuma sub county ĩrĩa mũrutwo oimĩte maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ o mbere rungu rwa mathagu maku hau nĩho itangĩona ũru ũnjokanĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku nĩ mũndũ tu ĩni kĩũmbe mũndũ ndangĩhana Ngai mũndũ ndangĩhana Ngai mũndũ no wamagwa na methahia ona no ko kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie rĩu kwaria hĩndĩ ĩno twaria mĩario ĩno twarĩtie no ko nĩ twagwa no ko tayari nĩ twethahia nĩ wĩhia wakwa mũnene ma mũndũ yagia mahinda me mothe rĩmwe ũkehia nĩ ũndũ wa gwĩciria rĩngĩ ũkehia nĩ gwĩka ĩni ona maitho magĩtũmaga twĩhie mũno kwanza niĩ maitho rĩu ndagĩ kũnyita ũkehia ona karĩira hau ndehũgũra ndona wehũgũra Ngai anjohere ndona mũhunjia ndamenya no wehia rĩrĩa tũgarũrire kĩroho nĩ ndĩragũra kĩmwĩrĩ no maitho nĩ ma mwĩrĩ rĩu mũndũ ndangĩhana Ngai tondũ
Yes. Karibu. Yes. Karibu sana. Gatonye MBUGUA. Yes, ino akiri jamba kara unengere mwenjerere. Kwa te coconut. Genete. Nuone kawe mukenu. Ndona kademu, ndona. Na gikeno kiumanaga kuri Ngai. Ungikona mundu mukenu, mundu ena thayo, mundu muhoreru ngoro, macio mothe ni maundu maria maheanagwo ni Ngai. Gutire mundu ungikora gikeno. Ni andu magaga ati mundu cio kathia kenagia mundu angihota gukuhe gikeno. Na wanjiririe mundu Ngai endete. Areka akoma wega. Niguo. Uria tuga ati wega umana na mucii. Na akurathima kwanja wi toro. Akurathima wi toro. No uria tuga ati wega umana na mucii. Okanjire henya muyumaga na mwiri hiu. Riu andu aria Ngai endete ni akomaga na akaruta mugambo muhiu mwiri. Ugakoma wega. Ungikorwo ndukoma wega. Hoya muno. Egetha Ngai akuhe toro mwega. Taru ati mundu Ngai ti mundu Ngai atendete tukiuga ringi ni withahirie na Ngai auga akuhere hanini utuku. Ande gutigira mirimu kana kia gutigire tu kaundu koru kanini. Yakarota agakurotithia na murogi. Ucio ti Ngai. Riu Ngai riu agakamba gukuherera. Ti murogi agikuria kiura githwaga ati. Aigua guthwa kiura. Ano tongo manya icio ti roto cia mwathani. Uri. Rebora ke koruga guterebo. Guterebo. Ano ti roto cio uri no ra gutereba. Ndereba ikozigiri. Ni kuri mundu ra telefone Ngai. Ni kuri mundu ra telefone ngoma. Ni kuri. Telefone ngoma. Ni gutwarithia ta ngari ya mira. Ihenya. Ni urute ibaru utuku. Na gutaithagia kigamba kia Yahoo. Wewe. Twende sana. Thuru ari kiongo. Tuko yukite. Ukite mugunda. Tao tuma kwa mundu kegeke mburi utuku. Ngoma maundu mautithagia andu taru he mundu uraingira nyumba. Thaa ici. Aragitengere ndithi. Eskundi. Menoge winoi. Magithia mirango-ini ene. Ati akaringa tu araringo. Maraza magitengera. Ukona mundu anogete rucini. Na wici aire wira wa ucimeni. Na ndaiguire wira ucio utuku ati uthia ati ona ti undu mundu ati guthi guteca andu ki. Athia okuringa murango uria kene. Ndaringana guoko. Ukira ugakora higo igiri murango-ini. Ndaringana kiri kioko. Ukira higo igiri murango-ini to ni mehaka maguta. Ona higo cia maguta. Nimehakaga ngurunyu. Mundu arahingurira umwe. Ukakugutha akamuhingurira riu agokaigirite gato. Enda kurwo nyahunyu. Mehaka maguta ndukamanyite. Atindiruke. Riu no kurutithio wira muru ni ngoma. Andu ukome tu ukome wiganire wega. Riu ukona mundu nginya wira ni aracungana ti ati ko. Aiyo irongi utuku. Aire mbura-ini. Kataikare kwa Ngai. Haya.